payment of monthly stipends and accrued arrears. When that result is given in paper and not implemented, we expect frustrations. Madaktari kiamini kia KMPDU kugayukana iguru riigi itua ria gutafania mugomo ungi kiumia giukite. Ora gwaikarire ni gwaikarire no thirikari yakone inyu mureka uguo mumenye tutigucokana thutha. We have lost humanity. We have lost our sense of being human, and we have lost our sense of relationship with God. Kanitha gukirira gahiha irere yumiririe Limuru mungithaniro ukiorota thirikari ni kwenderia tetiguoya. Uthukangu wa barabara thikimu-ini ya Mwea gutiga arimi magitara hathara nene. Ngururie makindwara kundu kuraihu muno. Ni njenga ni ndaripirwo ni andu acio. Ndaripirwo ni andu makiria ma ndiu ni igana tondu gukuripo ni mundu wa mbere na wa keri wa gatatu ndigwiciria no ko we conscious. No kinyo korote utete fahamu yuna ndiu mari igana. Na tuna ripoti ya mwanya iratarire kigiriko kia mutumia umwe moko-ini ma nyitani kia hinya. Tariki mirongo etatu mweri wa 11 mwaka wa 2024 gunyete ugeni mwiroreri wa Inoro TV thini wa mohoro maitu ritaria kwari wa karwa wanyitu mutaritu na njira sheko ni Liz Wangari na tukiambiriria ni ati kanitha ni wiyumiriti gukomithia gahiha iriratumukire mathiko-ini mamwe mwena wa Limuru Kiambu. Maya mokiterere ngwataniro kana mwaho wa mungithaniro umenereirie gahiha ici ni kwenderia atongoria guoya magithingiriria mubunge wa tene wa Limuru Peter Mwathi na MC wa Bibilioni Christopher Ireli ni kunyito maranyitito migwate toria Jerry wa Njoroge anatariria. Buto ya atongoria a mungithaniro matongoretio ni Kalonzo Musyoka meyumiritie kuorota thirikari ni kiria maruga ni kwenderia atongoria guoya makiuga gicanjama kiria kirahanikire mathiko-ini mamwe Limuru giacorire mbeca cia giconoko mathingiriria ati thirikari niyo yanyitire migwate mubunge wa tene wa Limuru Peter Mwathi na MCA wa Bibilioni Christopher Mwathi. The evidence is irrefutable. This was a state-sponsored attack and abductions. Honorable Mwathi is here with us today, and Honorable Ireri is in hospital in Kiambu. They will tell the country their harrowing night of terror with a state-sponsored abduction squad. Mwathi ni atariria kiria giathire na mbere guku akiuga ari na uma ati gahehe icio ciahuhiriirio ni kugira utetio wa atongoria anene thirikari-ini. Ora gwaikarire ni gwaikarire no thirikari yakone inyu mureka uguo mumenye tutigucokana thutha. And in English tugaga aluta kontua, we must continue fighting. Atongoria ya marauga matikuguoyo hithio na maguthie na mbere gukinyira ihoto cia a Kenya. Tondu mutingihota gwika uria murekire iyo ni family ya andu marenda uteithio na njira nene muno murathi kumatwaririra hathara nene uguo nitukunyarirwo na nitukunyaririka no nitukuyumiriria until we get to where we want to be. Maya makihanika nake mwethikafu munene wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Nairobi Philip Anyolo niakomithitie gahiha ici akiuga ni giko gia kwagarara ihoto cia umundu. If we don't respect even that person who has died and the family who are mourning and do such like things in the midst of the torments they are going through, I think we have lost humanity. We have lost our sense of being human, and we have lost our sense of relationship with God. Akidirete ati kanitha ni wahundurire uteithio wa mbeca uria wamukirire kuma president na kuona ati kanitha ni uri na mitaratara ya gwika maundu. I don't want to discuss things that the president has said in the public like this because he has said already, and I don't want to be like, I'm not a politician. I'm not a politician, yeah? You know that. We want to fight corruption. You know, corruption ni mbaya. Girifotera Inoro TV, jitagwo Jerry wa Njoroge.
Na tugithi na mbere ni ati ni gutumikite mugayokano wa madagitari kiama-ini kia madagitari KMPDU iguru riigi mwerekera wa mugomo uria maniriire ukahanika kiumia giukite. Ngayokano ino yumirite riri ministry ya ugima wa mwiri yaniriire kurekereria besha cia arutwo arigitani iria irario yumbite mugomo uria urari utafanio kiumia giukite toria ruto wa Buthia aratariria. Nikumerire ngayukano mucemanio-ini uria gwikinyitio ni marigitari 600 kuma mena ngurani ya bururi, amwe makinyita mbaru riciria ria kugoma kiumia giukite, makiuga noyo njira iria mangihuthira thirikari ngĩukionekana gukararia riciria riri. Mwaho wa madagitari aria megwikinyitie morĩtie atongoria kiama gĩkĩ matige wĩra kuona matikoretwo makimarugamirira na njira iria yagĩrĩire, makiuga mugomo uria wabangĩtwo na hau kabere wathatire ni undu wa atongoria ya gutongorio ni nda ciao na matiaheanire itũmi nginyaniru cia guthararia mugomo uyu thutha wa gucemania na thirikari. Maugĩte ni megũthiĩ na mbere na gũbanga mugomo wao kuona thirikari ndĩtĩĩte wĩiguano ũrĩa mekiranĩire na makauga matigwĩtĩkĩra mĩario ĩngĩ na thirikari matahingĩirio ciĩranĩro ciao. The lies, the PR, you don't have to hate Kenyans this much to lie to them on every single issue. An issue about a strike and something so painful. And you can see how my members are struggling with it in that hall. We don't go for strike for fun. Yet the only thing somebody can call you guys in the morning to tell you are lies. How do we audit the strike that went? Because we were out of goodwill and took the promises from the government. That has caused a lot of action, a lot of concern from the doctors because they want results. And that can be understood in every facet. If your leaders go into negotiations, if people get out of work, they expect results. When that result is given in paper and not implemented, we expect frustrations. Murugamo uyu ukite riri ministry ya ugima wa mwiri yaniriire kurekereria besha cia arutwo arigitani na kuga ni ihariirie kunina na mateta mangi maria makoretwo na atungati ya arwaru. All posted interns in their specified cadres receive their dues without delay, demonstrating the ministry's dedication to addressing the welfare of healthcare workers. The internship programs are a critical component of Kenya's healthcare system, providing hands-on experience to bridge the gap between theory and practice. Ministry ino yaniriire kurekereria shiringi milioni 900 na besha iguru niguo kuriha mishara yao yothe iria matamukirite. Sasa pia tunaita interns na watu wote ambao wanahudumia wagonjwa tukuje pamoja, tuongee, tujadiliane, tuone vile tunaweza songa mbele kuhakikisha Wakenya wanahudumiwa kwa bei nafuu. Harĩ besha ici milioni 500 na besha iguru ni cia kuriha mathirĩ ma mishara, ingĩ 100 arĩ cia kuriha mishara arigitani na atungati a arwaru, ingĩ 300 irĩ cia kuriha mathirĩ ma arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo ma ũndagĩtarĩ, a magego na arĩa maheanaga ndawa. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Nduta wa Buthia. Tugithi na mbere ni ati President William Ruto riu niwe muikariri giti wa ngwataniro ya mabũrũri ma Afrika ya irathiro niyo EAC o ni thutha wake guthurwo hindi ya kigomano kiria kirathi na mbere mwena wa Arusha, Tanzania, akihokerwo gutungatira mabũrũri 8 maria makoragwo mombitwe ngwataniro ino. Maya mahanikite oriri nake mutongoria wa ODM Raila Odinga ahuritwo njeki mito-ini yake ya kuhuranira giturwa kia muikariri giti wa komishoni ya ngwataniro ya mabũrũri ma Afrika AUC. Gĩtonga wa Wambui niwe wina ũhoro makiria. Bũrũri wa Kenya wonekete kugunĩka thutha wa President William Ruto guthurwo ta muikariri giti wa ngwataniro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika ya irathiro. President Ruto akioya matamu ma utongoria kuma kuri President wa South Sudan Salva Kiir ehokeirwo gutungatira mabũrũri 8 maria mombite ngwataniro ino kwa ihinda ria mwaka ũmwe. Akiaria President Ruto augite utongoria-ini wake ni agukinyaniria kioneki kia mabũrũri ma ngwataniro ino kia uteti oro hamwe na kwarira mubango mugima wa kunyitithania mabũrũri ma Afrika ya irathiro guku agitugeria President Kiir kumana na utungata wake giturwa-ini giki. Inclusivity strengthens our identity, promotes cohesion and enhances our capacity to engage effectively locally, regionally and in the global stage. I am grateful for the support that I was accorded
Igoro waguo president augite ni akwarira mutaratara wa kugacirithia na kuhura njeki biacara gitaro-ini giki kuona uingi wa raia mabũrũri-inĩ maya ni thoko njiganu ya kiria o bũrũri urutaga no nginduri. Of approximately 300 million people, these are the real transformative outcomes of our efforts to build a unified, economically integrated East Africa. Maya mahanikite o riri nake uria wari munini wa president bũrũri-inĩ wa Seychelles Vincent Meriton ateanĩirie mĩto yake ya kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika na gũikia ũritũ kũrĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga uria wamũkĩrĩte ũnyiti mbaru wa Meriton na njĩra nene. His long years of experience is what our continent needs as we move ahead. I want to take the opportunity to thank him for his sense of patriotism and of sacrifice. Guthurwo gwa President Ruto na nganja nini kwahota gucangira hari kuhurira ndebe Raila Odinga na iguru waguo uhotani uyu wahota kwambararia njata ya president gitaro-ini gia Afrika na makiria kuona miario-ini yake onekete gukorwo akirugama na mabũrũri ma gitaro giki kumana na kuhuthika oru ni mabũrũri ma ruraya na oho agitindikiriria urumwe wa gitaro kia Afrika. Handũ-inĩ ha Inooro TV nyetagwo Gitonga wa Wambui. Nĩ ngatho Gitonga wa Wambui. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bũrũri wa Kenya ũkĩnyitanĩra na thĩ gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa HIV and AIDS. Mũthenya wa rũciũ Elizabeth Mwaura ũrĩa ũtuire na ruo rwa gũtambĩrio mũrimũ ũyũ nĩ andũ mamũnyitire kĩa hinya atuĩte matua ma gũtuĩka gĩcicio kĩa mwĩhoko kũrĩ arĩa manate mwĩhoko na gũtua itua rĩa kũũmĩrĩria arĩa mananyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Jenga wa Wambui nĩ onanĩire njũng'wa nake, tũthikĩrĩrie rũgano rwake. Njĩtagwo Elizabeth Njeri wa Mwaura na gũkũ nĩ Ngeca. Gũkũ nĩkuo njikarĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 17. Ndaumĩte kũndũ gwĩtagwo Kuresoi mwena wa Moro, na kũu nĩkuo rũgano rwakwa rwambĩrĩirie kana thabarĩ yakwa ya gwĩkora ũndũ-inĩ ũrĩa ndũragĩra mĩaka-inĩ 17. Nĩ tondũ rĩrĩa gĩthurano gĩatangathirwo gĩa 2007 nĩtwambĩte kweheri ciana tondũ kũngĩgĩa ngũĩ-rĩ andũ aingĩ moragĩra cukuru kana harĩa hakuhĩ na borithi, tondũ baba wao ndarĩ hakuhĩ atwarĩte waru kũndũ gwĩtagwo Kodere mwena wa Gĩthumo-rĩ. Niĩ ndamuire kwamba gũtigwo mũciĩ ndĩ iki. Ng'ombe ciakwa ciarĩ makĩria ma ng'ombe 100 cikĩgerio mwena wa mũgũnda, na nĩ ng'ombe ũtukũ na nĩ gũcititimũra no kinya cirĩthiĩ citekũrora handũ hamwe. Kuo ng'ombe ici ciokire citimũrĩte ciharaganĩtie harĩa ndehithĩte makĩnyona, mangururirie makĩndwara kũndũ kũraihu mũno. Niĩ Njenga nĩ ndarĩpirwo nĩ andũ acio, na ndarĩpirwo nĩ andũ makĩria ma ndiũĩ nĩ igana, tondũ gũkũrĩpwo nĩ mũndũ wa mbere na wa kerĩ, wa gatatũ ndigwĩcia no ũkorwo wĩ conscious, no kinya ũkorwo ũtete fahamu. Rĩu ona ndiũĩ marĩ igana, makĩndiga ta mũndũ wakua tondũ ndiaiguaga, tondũ Njenga kwarĩ Sunday hwaĩ-inĩ na ndacokire kwĩigua ndathire rũcinĩ. Rĩu ngĩkurutũka kinya barabara-inĩ kabara ka nyeki tũrĩa tũkĩranagia macani-inĩ, ngĩigua rĩu ngiumĩra ngĩona nĩ ngari ya borithi, nĩguo mokire makĩndogota makĩnjikia ngari-inĩ, na ngari ĩno maranjikia nĩ gũkuoya magũikie tondũ mareciria ona wĩ kĩimba. Ndamerire njoya ikahora, niĩ ndikuĩte, ciana ciakwa nacio niĩ nĩndakuire. Niĩ ndathiĩ kuo-rĩ riboti ĩrĩa yandũngire nderirwo my sister, my only sister na mũthuri wake nĩ moragĩtwo na maroragirwo mageretie gũcokera kĩndũ mũciĩ. So niĩ nĩ ũndũ wa kũmaka ona ngĩriganĩrwo nĩ marĩa ndagereire. Kumania na ndagĩka ĩyo ngira Ngai anyongerere hinya, nĩ tondũ kumania na hau niĩ ndĩna ciana ciakwa 6 na my sister atiga ciana 8, ngĩtuĩka mũreri wa ciana 14. Okire atĩa kũmenya atĩ thutha wa ũhoro ũcio wothe wĩna HIV na AIDS? Ũndũ ta ũcio we no kũhona tu ũtigarĩte, no rĩciria ta rĩu rĩtingĩanjũkĩire tondũ ndarĩ mũtukanĩre mũno. My sister mwĩrĩ wake waikarire mweri mũgima mocarĩ tũngĩkona mũtwe kũrĩa orĩte, kũrĩa wahithĩtwo. Koguo gũtukanĩrwo kũrĩa-rĩ gũtingĩarekire ndirikane thĩna ũrĩa niĩ ndĩ naguo kana ũrĩa ngereire.
Ngai nĩ ateithirie thutha wa kĩndũ mĩaka 2 hĩndĩ ndirĩ ndĩramenya mũthuri agĩũka no tondũ ũrĩa tũhinyĩrĩrĩkire nĩ thĩna rĩ na nĩ oka nake umenye nake ahũrirwo konderea ninĩte mĩaka 2 thibitarĩ rĩu nake rĩ niĩ ngĩmwĩra marĩa mothe ndagereire ona tũtieciria atĩrĩrĩ nĩ wabati gũthiĩ thibitarĩ no hĩndĩ ĩyo niĩ hinyarĩte wandora ũraigua tha akĩnjĩra ciana nĩ tũkũrera no nĩ tondũ ũrĩa tũthĩnire rĩ na nĩ ndĩraririkana rĩciria rĩrĩa ũrĩa gwathire rĩ ngĩona ĩ wendu oka niĩ ngũkua ngũtigĩre ciana ici ngĩbanga kwambata gũthiĩ na ĩka 5 ngĩmenya hau ngweterera rori ĩrĩa ĩroka ĩhĩtũkĩte mbuga ngũthwo nĩ rori ũhoro wakwa ũrĩke na ngiumĩra hĩndĩ ĩyo gũtirĩ kĩndũ kinya gĩa kũhe ciana ngĩgera haha no reke ngwĩre njenga nĩ kũrĩ Ngai nĩ tondũ handũ ha nyumĩre bara ngũthwo nĩ rori rĩ ĩting'aragu ĩratũma njĩke ũguo tondũ ndĩrona ndirĩ na ũteithio wothe niĩ rori yagũire ya mbembe ĩkĩhurunja mbembe niĩ handũ ha kwĩnina ndanjĩirie gũcokanĩria mbembe ngĩhithaga handũ ũndũ ndahotire kũhitha mbembe ngũnia 10 ngĩetha ngari ya mũndũ wa wendi mwega ngĩmwĩra nĩ ngũmũrĩha na mbembe ikũnia rĩmwe akĩndehera kinya gũkũ koguo hau ngĩhonoka gĩkuũ ngĩthofika mũno tua next day mũthuri wakwa akĩnjereke tũthiĩ thibitarĩ no nake arĩ mũrwaru tũgĩthiĩ thibitarĩ rĩmwe Tigoni tũthiĩ thibitarĩ rĩmwe Tigoni rĩ tũgĩthimwo tũrĩ ithuerĩ tondũ ndathi ũrĩa mũndũ na ndagĩtarĩ CEO rĩ akĩamba agĩtũtũma visit twathimwo rĩ niĩ ngĩtani positive nake agĩtani negative no niĩ ngĩmenya icio nĩ cianyu niĩ ndawa ndikũnyua ũndũ ũrĩa ngwĩka mwega mũno twauma haha gũthiĩ gwetha cia kũnyua ngue tukiuma hau tũgĩũka tũgĩkĩheo ndawa cia gũkĩhoreria niĩ ndianyuire ndawa njenga ona hinyarĩte ũguo wothe nĩ ndageririe gũticia kwĩnina ta maita 3 no ndirĩ mũndũ ndĩrera ũndũ ũcio ũrandĩra na thĩinĩ no ndirahota kwaria nĩ ngatho cia mwanya rũgano rwa kĩeha mũno makĩria Njenga wa Wambui na ndĩrakorwo ngĩmenyithio riboti ya kerĩ ya rũgano rũu rũgakorwo rũgĩtũkinyĩra mũthenya wa rũciũ kwa ihinda rĩrĩ twambe twĩkĩrie nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathiĩ kũraya. Nĩ ngatho nĩ twacokereria na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kambuni ya Royal Media nĩ tambũrĩtwo ta kambuni ĩrĩa ĩyũkĩtie makinya matũgĩru ũmerekia-inĩ wa kĩrĩu. Rũhonge rwa wendia bũrũri-inĩ Marketing Society of Kenya nĩ rũranĩrĩire ũũ thutha wa gũthũrima kambuni itanyihĩire 170 na Royal Media ĩroegwatĩra ũhotani. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge wa riri na wendia kambuni-inĩ ya Royal Media Shufa Singwa augĩte ũhotani ũyũ wonekete kumana na kwĩrutanĩria kwa aruti a wĩra kambuni-inĩ ĩno ona mũingĩ kwĩyũkia na gũkenerera tabarĩra na motungata ma kambuni ya Royal Media. Welcome goes to our marketing. It was a great night of wins today at the MSK Gala. This award is a validation to the hard work that our teams put in every day. The Citizen Digital app is an innovative app that is targeted for the young population, young generation. So we are calling out to the young people, engage with the Citizen Digital app, download the Citizen Digital app. We have exciting original content on the platform for you. Today was disrupted. You could see it across. I mean, from the amazing board that I actually lead, you could even see how it was brought through. I mean, we've got diversity across. And the bigger part of the disruption is even into the business. Today we have seen the different businesses that we've never known about even win awards. We've seen the younger students take up the marketplace. We were happy to roll the red carpet for them. And that was disruption as well, you know. So we have to ensure that organizations are also ready. And that's why our theme this year resonates with where the future is. Akenya nĩ morĩtio kũhũthĩria ũhũthĩri wa indo iria ithondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũnyitĩrĩra ũtonga wa bũrũri. Nĩ thutha wa kwĩrĩkana aingĩ makoretwo magĩkĩrĩra nganja ikĩro na wagĩrĩru wa indo ici, athundũri makiuga gũtirĩ kĩndũ kĩnginya thoko gĩtarĩ kĩrahĩtũkio nĩ wagĩrĩru wa honge cia gũkũ bũrũri-inĩ. Tore Wambui wa Macharia aratarĩria.
Kiumia gĩkĩ kĩrainĩkĩrĩria athundũri a indo ona motungata matiganĩte makoretwo na monanio ma indo iria mathondekete, monanio marĩa magucĩrĩirie makĩria mathukuru ma university ona makoleji. Amwe arĩa mekinyĩtie monanio-inĩ maya nĩ James Jogu ũrĩa nĩ mũrutani na mũthundũri akĩhũthĩra indo iria aingĩ monaga ta itarĩ bata na magacite. Na tĩri ũrĩa ndĩratũmĩra nĩ tĩri ũrĩa wĩtagwo cotton soil. Andũ magĩaka nyũmba maurutaga makaute as a waste. Tĩri ũcio ndawoya rĩ nĩguo ndũmagĩra na indo ta ici ta tissue teno yendaga gũkorwo ĩ dustbin-inĩ. Yaingĩra dustbin-inĩ, dustbin ĩyo ĩna bio waste nyingĩ mũno. Icio nĩcio njoyaga ngatukania, ndacitukania igatuĩka ndoro. Ndoro ĩno no yakire nyũmba ya ndoro. Na niĩ handũ ha gwakĩra andũ nyũmba ya ndoro rĩ nga-apply chemistry. Nda-apply chemistry yakwa rĩ nga-convert ndoro ĩyo ngamĩtua mũthanga. Kũringana nake ũthundũri nĩ ũndũ ũbataire kũnyitĩrĩrwo na njĩra nene kuona nĩ ũrateithia bũrũri harĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra ona kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ndabatara gũthiĩ kũgetha mũthanga kana gũthiĩ gwetha mahiga kware. Mahiga macio megwaku mũgũnda thĩinĩ wa tĩri. Na gĩko kĩrĩa tũratũmĩra kĩrĩ o gwaku mũgũnda. No niĩ basically ũrĩa njĩkaga andũ arĩa mateaga tĩri ũrĩa wĩtagwo cotton. Niĩ ndĩwoyaga mate magoka gwakwa makadampu makandeha. Dustbin ya bio waste marehe gwakwa mate kũu nja makarĩha na niĩ ngagĩthondeka igatuĩka mahiga na ngathondeka indo icio ciothe igakorwo ikĩruta wĩra ũcio. Ũmwe wa mathĩna marĩa athundũri aingĩ marateta nĩmo nĩ wagi wa mbeca cia kũmateithia kwendia kĩoneki kĩao. At the early stages of innovations, you have to spend money, sometimes without being certain it will come back. Because that's how innovation works. Somebody has a new idea, they need to test it if it will work. They work with assumptions, they try to figure out if it will work. So sometimes we get challenges in getting the resources that can be used to test and validate ideas. 1 million young people mararĩkia thukuru na maracaria wĩra na turona wĩra ti nyingĩ 200,000 out of 1 million 80% marathiĩ kũ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũthundũri bũrũri-inĩ, ica-inĩ ikuhĩ andũ ethĩ nĩ makoretwo makĩyũkĩrĩria na njĩra nene ũthundũri-inĩ rĩtana rĩgĩikĩrio a Kenya rĩa kũiyũkia indo iria marathondeka. As a country to invest a lot in helping people to realize that first of all you have to develop pride in building our own. That's how we create jobs and grow the economy. And second, actually continue to increase the standards of that which we create so that people can buy. Na tondũ bũrũri-inĩ witũ rĩ na hatirĩ handũ tũgathama tũthiĩ kwene rĩ twagĩrĩire gũkũria industry iria ciraruta indo kuma thĩinĩ wa bũrũri witũ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twakũria kĩrĩa kĩraruta thĩinĩ wa bũrũri witũ twakũria bũrũri witũ na nĩ niĩ ndekũria ndĩ Mũkenyani. Tondũ as a Kenyan niĩ ndĩra aciari nao marahinyĩrĩrio kũnyitĩrĩra iheo iria ciana ciao ironania kuma cirĩ o nini na kũmateithia gũcikũria kuona no igune bũrũri onao ene. Ũmũthĩ Kenya twe excited na M-Pesa, twe excited na ventures ingĩ kuona haha tondũ nĩ twateithia ciana citũ ku actualize kĩheo. Kĩgomano gĩkĩ gĩgĩkinya mũthia Akenya marahinyĩrĩrio kũiyũkia mũtugo wa kũhũthĩra indo iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnyitĩrĩra taranda makĩria mũno ya ũthundũri. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũcemanio wa o mwaka wa gĩthĩi kĩa macani kĩa makomboki mũthenya wa ira ũracũngĩrĩirio gũtirihwo hi na hi thutha wa gĩcunjĩ kĩa akũria a macani gũkĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi kĩu. Na ta ũrĩa Joseph Wachira kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a aratarĩria ona gũtuĩka igeria rĩa arĩmi amwe kwamũrũthia atongoria a gĩthĩi gĩkĩ na nĩ kũmecukĩra kwĩhe kandarathi rĩtinakinyanĩra nĩ marahotire gũcenjia watho itinga nĩguo gũkorwo atĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ magakorwo makihe kandarathi ya gĩthĩi kĩu. Bukirira mũcemanio-inĩ ũyũ wa o mwaka itinga-inĩ rĩa macani rĩa makomboki Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a ĩranjirie rĩrĩa mũkũria ũmwe yarendire gũtarĩrio kana watho wa itinga rĩrĩ nĩ wĩtĩkĩrĩtie arũgamĩrĩri kana directors kũruta biacara na itinga. Haha wakiri wa itinga arauga watho ndũgirĩtie. From the articles of memorandum and the association of Makomboki Tea Factory. Muikare the company secretary.
atongoria marabaruruka makiuga amwe ya arũgamĩrĩri itinga rĩrĩ arĩa mathurire makoretwo makĩhũhũtĩria kandarathi cia mawĩra ma itinga rĩrĩ. Tondũ nĩ gwatuĩka kwĩna director endia cuma tũkwendaga tũmũhagũre ehere gũthurwo director ũngĩ kana mathaka othe mathiĩ. Arĩ ithuĩ twereirwo itinga rĩa makomboki ciringi 62 no ticio tuonire twaheirwo 57 irutetwo maruta. Kwandĩ ta mũrĩmi no njuge nĩ ndaiganĩra tondũ kuma rĩrĩa twambirie reforms cia macani tũtirĩ twarĩhwo wega ũrĩa tũrarĩhirwo kĩmera gĩkĩ. Ndona tũhũrĩtwo tax nĩ I think nĩ thirikari milioni 62 comparing mwaka ni milioni 52 million comparing na 2023. Kumania na hau marahĩtũkia atĩ gũthiĩ mbere gũtirĩ mũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ ũngĩruta biacara narĩo na maratigĩrĩra ũhoro ũcio nĩ wekĩrwo watho-inĩ wa itinga na ona marahũra mbica wĩira wa maandĩko macio. Kumania na hau kũrahoithio na mũcemanio ũrathira kũrĩa ona mũikarĩri gĩtĩ wa itinga atanarĩria arĩmi arĩa maretereire na gĩthethũko kĩnene kũigua mũrũgamo wake ũhoro-inĩ ũcio gũgĩtuĩka ndaraiguaga wega ona thengia wa gũkorwo hau kabere nĩ arambĩte gũthoma ndũmĩrĩri yake. Geria ritũ rĩa kũigua mũrũgamo wake ũhoro-inĩ ũcio wabici-inĩ yake ĩrĩa ĩrĩ o hau mũcemanio ũrarĩ rĩtina ciara matunda akiuga andĩki a mohoro matirarĩte mũcemanio-inĩ ũcio. Nĩ mũcemanio wa mwaka ũrĩkĩte hinahi wĩna gĩthagathago kĩingĩ akũria ona makĩaga kwarĩrio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao ũrĩa magwetereire na gĩthethũko kĩnene kũigua ndũmĩrĩri yake rĩu makĩhinyĩrĩria gũkorwo magĩtarĩrio ithabu gwa ithabu rĩa mahũthĩro mao. Ngĩribotera Inooro TV kuma itinga-inĩ rĩa makomboki Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩgirĩko kĩnene kĩrĩa gĩkoretwo na arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kiumanaga na wagi wa maĩ ma kũrĩma mũcere. Ĩrĩ thutha wa kĩhonia gũkorwo gĩkĩonekana nĩ ũndũ wa waki wa ndemu ya Thiba, ũthũkangu wa barabara nĩ thĩna mũnene wĩhoceirie ciande-inĩ cia arĩmi. Na ta ũrĩa Boni wa Thuku aratarĩria riboti-inĩ ya mwanya, arĩmi marauga thengia ya bũthi ũrĩa monaga mĩgũnda-inĩ yao macokaga gũkorwo magĩtiga mĩcere yao barabara-inĩ. Ũruru wa mĩgũnda ya mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũracora mbica ya kĩo kĩa arĩmi arĩa marokaga ngũrĩo-irũ na nĩguo gwĩtungumania ndoro-inĩ na nĩguo gũkinyĩra thahabu ĩrĩa ĩkoragwo yumbĩkĩtwo tĩri-inĩ wĩihũrĩte mahiga. Twĩna thĩna mũno nĩ ũndũ wa barabara citũ, nĩ ũndũ kũrĩa tũraruta mũcere tũrutaga mũcere na mbeca nyingĩ mũno, nĩ ũndũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrahũthĩra ciringi 800 kũruta ikonia rĩmwe kũiga barabara, na pia akĩhũthagĩra ciringi 100 rĩmwe nĩ kũrĩ ona angĩ mararuta mbeca nyingĩ ona ngiri. Wakĩeha nĩ atĩ kĩo gĩkĩ gĩcokaga gĩgaitangwo thĩ amu ũrĩmi ũtuĩkĩte mũrigo kumana na gĩtango kĩa ũthũkangu wa barabara thikimu-inĩ ĩno. Marĩa mangĩ matũthondekere barabara ici nĩ tondũ itũthĩnagia mũno tondũ kumagia thĩ yombiro barabara ici itirĩ ciakĩrwo maramu tũtũraga na mathĩna o hĩndĩ ciothe tũgĩketha mũcere no nginya tũkorwo na thĩna ũcio. Kuma nĩ barata kũrĩa kwĩna thĩna wa maĩ kuma bau kũrĩa heba nĩgetha rĩkuĩke ni 250 kana magana maya depending na barĩa rĩrĩ. Arabu kuma haba kũrĩtwara kũrĩa ũratwara gĩcagi tondũ tũikaraga macagi-inĩ kana taũni kana ithĩ-inĩ kũrĩa ũratwara nĩ 150. Rĩrĩ mbura ya tata gũkũ gũtigerekaga na mũrĩmi atakuĩte ngoro matanya make magatũngwo nĩ kĩgirĩko kĩa ndinohoro hamwe na mbĩa na iria ikoretwo ikĩananga mũcere na njĩra nene. No kũrĩa kũrutagwo mbia cia maintenance kwambĩrĩria na Mwea ũũ nĩguo gũkoragwo kũbiana. Gũkũ andũ maremagira andũ matindaga magĩtindĩka ngari ĩkĩthi gũkumĩrĩria gũtĩ ngari ĩngĩingĩra gũkũ rĩu nĩ andũ matuĩkire makuage na ciare nĩketha mũcere umere. Gũthiĩ mbere na kũrikania thirikari ta rĩu yũke gũkũ mone kana ona mũgũnda no mabote kũingĩra mũcere ũrĩa ũrĩitĩkanga nĩ ũndũ arĩmi rĩu maretera nginya kwara nĩkĩo makethe wathiĩ gũkethwo ugakora rĩu ũitikangĩte thĩ ugakora mũcere ũcio ũratigwo mũgũnda koguo nĩ ona magĩte 15% ya makethera makaroretwo magĩketha nĩ ũndũ wa kũthũka kwa barabara na kwaga ũtungata wa kũthondekwo barabara nĩketha mabote kumĩria maciaro mao arĩa marĩmĩte na thithino arĩa magianĩte namo makĩrĩma. Hĩndĩ ya icera rĩake thikimu-inĩ ĩno ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga mwambĩrĩrio wa kiumia, Minista wa Maĩ Engineer Eric Mũnga nĩ ekinyĩtie kwaranĩria na arĩmi na nĩguo gwethera kĩhonia kĩa mathĩna maya.
wagi wa barabara njega ũtũmaga arĩmi aya macoke mĩhuko amu kumĩria ngũnia ĩmwe ya mũcere nĩ ĩrakinya nginya ciringi 800 kuma kũrĩa mĩgũnda ĩno ĩrĩ nginya harĩa marĩtũnganĩra na rami. Ngari ĩyo nĩ ũndũ nayo barabara maini kũrĩa gũcoka ĩthiĩre na kuti kwega rĩu nĩ barabara ta ici. Ũkona tũgĩkinya mũciĩ kũrĩa ngari nĩ ĩrambũra ngonia nĩ ĩrakinya kĩndũ kuma 500 almost ona 800. Atongoria mwena ũyũ matongoretio nĩ seneta wa Kirinyaga ũrĩa no mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya Senate magĩthingata thirikari gwĩka ũndũ ũrĩa ũkũhatũra mũrĩmi wa mũcere. Andũ ngĩũria andũ maingĩ mamwe mekwĩrora matirona ũteithio ũrĩa ũronekana thirikari thĩinĩ wa ũrĩmi wa mũcere na nĩ ũndũ tũkoretwo tũkĩaria na ndĩrauga korwo no gũcetwo na korwo nĩ kĩndũ bilioni 1 yambĩrĩrie gũthondeka barabara cia mũcere Mwea thirikari ĩkĩrĩkia no tũkorwo tũrĩ ũndũ tũngĩra arĩmi ma mũcere nĩ mekĩirwo no mũthĩ ndĩ na kĩeba banda seneta wa Kirinyaga ngiuga atĩ ni ndĩkorwo ndĩna kĩeba na ndĩkorwo ngĩbĩte ngiuga arĩmi ma mũcere thĩinĩ wa Kirinyaga ũndũ ũkoniĩ barabara ũndũ ũkoniĩ kũbũrana na maũndũ arĩa maramagia thĩinĩ wa ũrĩmi wa mũcere marona ta thirikari matiganĩirie. Arĩmi marauga atĩ ihomoka rĩao rĩrĩoneka rĩrĩa thirikari ĩgatiga kuoneria ngata makaya mao na hau noho makahanyũka bengi makenete. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Nĩ ngatho Boni Wathuku. Ikereka rĩa mũthia rĩa mũgithi wa mwago wa Sambaza Furaha na Safaricom rĩkinyire mũingĩ kaunti-inĩ ya Kisii kũrĩa kambuni ya Safaricom ĩhingũrĩte nduka ya Safaricom taũni-inĩ ya Kisii. Kambuni ĩno manyitanĩire na kambuni ya Rayon Media Services gũtambia gĩkeno kĩa mĩaka 24 ĩrĩa ĩrakinyire. Mũgithi ũyũ ũihũrĩtwo nĩ mwago mama aikari magĩkenera gũtũngana na memerekia megatũ a ceceni ya Egesa ya Rayon Media Services. Kiumia gĩũkĩte mwago ũyũ ũgakorwo ũkĩingĩra Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Bringing service closer to our customers, and we want that today being a Saturday and many people are SDA goers, will we see the customers, and as you said, it's been nothing short of extraordinary. Mbuzi ni ya Christmas na Sambaza Furaha kutoka Safaricom 2024 tumalizie mwaka, tunawaombea muendelee na hii kusaliwa. Hii ni wakati wa yani ya kusaliwa wa Safaricom. Kwa kweli tumefurahia sana kutangamana kwa mara nyingine tena, kutangamana na mashabiki wetu. Nashukuru kwanza Safaricom kwa sababu wameshikana nazi kuona kwamba hii safari imefanikishwa. Kampeni hii ya Sambaza Furaha kwa kweli imetusaidia na tumesambaza furaha vizuri na furaha imefika Kisii yote. Been an incredible journey so far. This region we started on Monday in Western Kenya, partnered with people like Mulembe.